Mathiko-inĩ ma George Odũũr ũrĩa ũratũire arĩ mũrangĩri wa mũtongoria wa ODM Raila Odinga, niho President Ruto acokeirie Odinga ngatho nĩ gũtirĩrĩra thirikari yake hingo ya ihuhũkanio. I did not know that the man I stood by and gave my all at a moment in my life, we would eventually become competitors, and that he would eventually come and anchor my leadership. President augĩte ũrũmwe ũyũ wake na Odinga nĩguo maratambia bũrũri-inĩ mũgima ũkũria bũrũri icigo-inĩ ciothe. Today we can proudly say our economy is stable. The dollar, which was at 160, is now at 129 shillings. Inflation, which was at 9.6%, is now at 3.5% because we have come together and we are working together. No na agĩthiaga na mbere na gũtũngia ũregani makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ, President augĩte ti ũndũ wa kũmakania kuona ona tiwe wa mbere gũkorwo akĩinĩrwo nyĩmbo cia kĩnyũrũri. Criticism is mimi sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩonekete kwaga kũiganĩra na kwaga gũkinyanĩrio wega kwa wathani wa matũra, akiuga nĩ ũndũ wagararĩte gatiba ya bũrũri. But devolution is not working, but devolution is still not working properly. If devolution were allowed to work properly, you will see the fruits of devolution. Go to Germany and see how a devolved system works. Odinga orĩtie President kũrutithia wĩra gatiba, akiuga honge imwe cibatie gũkorwo cirĩ rungu rwa thirikari cia county, na ona mbeca cia NGCDF cibatie gũkorwo moko-inĩ ma magavana no ti ambunge. Let us devolve funds to the counties. And as I was told the MPs, and they disagree, CDF national government, give that CDF national government but to the counties, not the MPs. Atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie amwe nĩ monekete kũruta thirikari mahĩtia na kũrĩa morĩtie President kũhoreria bũrũri na gũtiga kwĩhũra gĩthũri. Excellency, where you sit, rest assured that Baba has got our collective mandate as the people of this region to assist you to unite this country. George Odũũr atũgĩrĩtio na wĩhokeku wake harĩ kũrangĩra Odinga mĩaka mĩingĩ. If you say somebody is ready to take a bullet for you, George, I've known few people who can be as committed and dedicated like this young man. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.